aria mendagia mutu na aria me biacara-ini mario na maundu maria marakiuga maratuma bei ciongerereke no ni wega we mukenya umenye ona makiongerera ati ithue ta thirikari irio cieko cia kuigana. Thirikari kuga iri maitho gutigirira thogora wa mutu ndunongerereka makiria mori urauma kwa ihinda riri. Ndarikana hari na ngari ciarĩ packed riu ni ndaringirwo ngiringwo na ngari ingĩ yani riu ciarĩ ngari 3. Mutumia uria warutirwo ndege-ini agithie gwetha urigitani bururi-ini wa India guthie na mbere kugirika kwao mucii mwena wa Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Mwiri wa muborithi wa njera ya atumia kaunti-ini ya Nakuru uria worire kiambĩrĩrio-ini kia mweri kuonekana utetwo mutito-ini wa Githioro. Na nyitanira na Elena Wagacomo agikurehera rugano rwa muthuri umwe uria uhuthagira mashini cia tene cia kwenja njuĩrĩ mwena wa Karioko kaunti-ini ya Nairobi.